Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũng'ethanĩro wa kĩama kĩa DCP ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũtuĩkania thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Murang'a, mĩena ya Kangema na Gatanga kũrĩa mararutire thirikari mahĩtia na njĩra nene. Mũmbunge wanyu aigua nĩ agoka aigua ndagoka eke atĩa? Rĩu mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Murang'a Betty Maina nĩ ateanĩirie mĩario yao ya kuga president na ambunge arĩa mamumaga thutha megũthiĩ o ikereka rĩmwe tu rĩa wathani, akiuga mũng'ethanĩro wakinyia hau ndũrakorwo na ũndũ ũngĩ wa kwĩra mũingĩ kana kũũtarĩria mũbango mwegega ũrĩa mangĩkorwo naguo mangĩoya thirikari. Mũndũrũme ũcio marabangĩra rĩ onake nĩ arafa na ti wa kũrutwo na matataki, ameshindwa kumaliza raundi moja, ni wa kunikashifu ati mimi nitaenda raundi moja. Akĩaria mwena wa Matunda, Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kianda kũrĩa gũikaragwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa rũrĩrĩ rwa Ikamba. Betty ningĩ nĩauhĩte rũrĩrĩ rũrũ hamwe na mũtongoria wao wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo kwagaga gũtigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Muko 25 years behind kabila zingine. Lazima hata yeye aitikie kuingia ndani ya serikali, na si kwa sababu yake, zaidi ni kwa sababu ya wale watu wanamfuata. Nacio honge cia borithi na wathani mwena ũyũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhithũragia ciĩko cia ũhahami wa ciana ũrĩa wongererekete mĩena ĩno, na oho andũ ethĩ makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ moya ibandĩ. Tafadhali sana tuhakikishe kwamba tumereport hizo cases za kubaka ama kunajisi watoto wadogo wadogo, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaipunguza kabisa isirudiwe mara nyingine. Already tumepeleka karibu 11 kotini. Kwa nini na mlitangaziwa na president charges ya kuchukua kitambulisho kwa mara ya kwanza ni free ama hamkuelezwa? Marĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa GAF mwena ũcio kũrĩa ikundi hetwo igĩna itacokagio, macukuru makaheo matangi nao aikari makĩheo irio nyũmũ na mĩrĩngĩti kũrĩ akũrũ. Kũheana 5,000 nĩgũthiĩ gwĩtia president ndige twakĩra mũtumia ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Matunda, Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kianda mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.